Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 49 kamũhari ka 8 nginya ga 15. Mwathani aroiga atĩrĩ, Hĩndĩ ya gũtugana nĩngamũthikĩrĩria, hĩndĩ ya kũhonokania yakinya nĩngamũteithia. Nĩngamũgitĩra na ndĩmũmenyerere, na ndĩmũhũthĩre gũthondeka kĩrĩkanĩro na andũ othe. Nĩngamwĩtĩkĩria gũcoka gũikara bũrũri wanyu ũrĩa rĩu ũrĩ maganjo, arĩa marĩ njeera nĩngamarekereria, nao arĩa mahingĩrĩirwo kandurumu ĩrĩ nduma, ndũme mahingũrĩrwo moke ũtheri-inĩ. Nao makaahaana o ta rũũru rũrarĩithio mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na rũrarĩa kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru. Matikahũta o na kana manyote, matigathĩnio nĩ ũrugarĩ wa riũa, o na kana nĩ rũhuho. Mũndũ ũmendete nĩwe ũkaamatongoria, akaamatongoria amerekereirie ithima-inĩ cia maĩ. Nĩngathondeka njĩra yakwa ĩtuĩkanĩrie irĩma-inĩ ciothe, ngathondeka njĩra ya kũgererwo nĩ andũ akwa. Amwe makoima mabũrũri ma kũraya, angĩ moime mwena wa na rũgongo na wa ithũĩro, na angĩ moime Aswani mwena wa na kĩanda. Wee igũrũ ina ũkenete, nawe thĩ ugĩrĩria nĩ gũkena. Irĩma nacio nĩitumũke ciine, Mwathani nĩomĩrĩrie andũ ake, andũ ake arĩa maranyarirĩka nĩamaiguĩre tha. No andũ a Jerusalemu maroiga atĩrĩ, Mwathani nĩatũtiganĩirie, nĩariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nake Mwathani agacookia atĩrĩ, Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ongithĩtie? No aage kwenda mwana aciarĩte? O na angĩriganĩrwo nĩwe, niĩ ndirĩ hingo ingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Ekaga andũ othe wega na nĩaiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombĩte. Icokia, Mwathani nĩ muuma-andũ na arĩ tha. Mwathani nĩ mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ ciake ciothe, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Mwathani nĩatiiragĩrĩra arĩa othe maragũa, na nĩoyaga na igũrũ arĩa othe morĩtwo nĩ hinya. Icokia, Mwathani nĩ muuma-andũ na arĩ tha. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Icokia, Mwathani nĩ muuma-andũ na arĩ tha. Rwĩmbo rwa Injiri. Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 5:17-30. Yesu akĩra Ayahudi atĩrĩ, Awa arutaga wĩra mahinda mothe, o na niĩ no mũhaka ndute wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu oigire ũguo, anene a Ayahudi makĩambĩrĩria gũcarĩrĩria mũno ũrĩa mangĩmũũraga, Tondũ to watho wa mũthenya wa Thabatũ wiki oinĩte, o na ningĩ nĩoigĩte atĩ Ngai nĩ Ithe na ũguo akeiganania na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Yesu agĩkĩmera atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, Mũriũ ndarĩ ũndũ wake mwene angĩka, tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka. Amu o ũrĩa wothe ithe ekaga, noguo mũriũ o nake ekaga. Amu ithe nĩendete mũriũ, na nĩamuonagia maũndũ mothe marĩa we mwene ekaga. Nĩekũmuonia maũndũ mangĩ manene gũkĩra maya eke, na inyuothe nĩ mũkaagega. O ta ũrĩa Ithe ariũkagia arĩa akuũ na akamahe muoyo, ũguo noguo o nake Mũriũ aheaga muoyo arĩa angĩenda. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe Ithe witũ atuagĩra. Nĩetĩkĩrĩtie Mũriũ atuanagĩre, nĩgeetha andũ othe mamũtĩĩe o ta ũrĩa matĩĩte Ithe. Ũrĩa wothe ũtatĩĩaga Mũriũ ndatĩĩte Ithe ũrĩa wamũtũmire. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũrĩa wothe ũiguaga ũhoro wakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire, ena muoyo wa tene na tene. Ũcio ndagacirithio, amu nĩarĩkĩtie kuuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Ngũmwĩra ũhoro wa ma atĩ ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie na nĩ ikinyu, rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wa Mũrũ wa Ngai, nao arĩa makaũigua nĩmagatũũra muoyo. O ta ũrĩa Ithe arĩ we kĩhumo kĩa muoyo, noguo ahotithĩtie Mũriũ gũtuĩka kĩhumo kĩa muoyo. Nake nĩaheete Mũriũ ũhoti wa gũtuanĩra, tondũ nĩwe Mũrũ wa Mũndũ. Tigai kũgega nĩ ũguo ndamwĩra, nĩ amu ihinda rĩ hakuhĩ rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wake, moime mbĩrĩra-inĩ ciao, arĩa mekĩte wega mariũke maheo muoyo, arĩa nao mekĩte ũũru mariũke macirithio. Gũtirĩ ũndũ ingĩka na ũhoti wakwa mwene, nduanagĩra kũringana na ũrĩa Ngai anjĩrĩte, na itua rĩakwa nĩ rĩa kĩhooto, tondũ ndiĩkaga ũrĩa niĩ ngwenda, no njĩkaga kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai witũ nĩ Ngai wa wendo na muoyo, nĩahonokanagia, akohorithia arĩa mohetwo, na akerekeria andũ ake ithima-inĩ cia maĩ. Na agĩka maũndũ maya mothe, akoragwo na wendo ũkĩrĩte wa mũciari, ndangĩriganĩrwo nĩ ciana ciake. Ngai nĩatuonirie wendo ũyũ mũnene ma, agĩtũtũmĩra Mũriũ wa mũmwe Yesu, ũrĩa watwĩra atĩ we na Ithe nĩ kĩndũ kĩmwe, na marutaga wĩra me hamwe, nĩguo makaheaga muoyo arĩa othe mahingagia wendi wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ririkana Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.